tutige ati guthie kwi mundu ore mundu ariuga hau no turire niguo ore mundu ariuga tungithoma ciugo cia Jesu kanitha yo thiaga ni fotaga ciugo icio ruo kirire igoti ria kiroho niguo maundu macio matangikiotekeka ni watho wa Kenya no watho wa Ngai ni ukuhota na njira nguhi ni atiriri 90% gicunji kia 90 andu aria mathia kanitha mathia gwetha Ngai niguo mathia gwetha Ngai no maumirira makoragwo makikinya kana makiumirira gwi Saitani okorwo renda Saitani okorwo ni mane Saitani uthiete gwi Saitani okorwo ni direct niguo no gutigakorwo na kiundu atiriri wendaga Ngai no okorwo roretio gwa Saitani kirikio nikio gitumaga twarie o muthenya watha bururi ndugiritie kuria thia ndugiritie ati ndungirigitwo rathia uguo korwo uguo no riri watho wa Ngai nduragiria kono ukore no woheirwo thia no ndu wa kuria thia niguo ni muohe no watho wa Ngai ni ugu ndukuohete no ni hoka thina rokira tofauti rokira riri Jesu kuringana na ciiko cia Jesu kuringana na utarani wa Jesu ekaga kuringana na uria Ngai augite no mekaga kuringana na uria Saitani endaga injiri ni ehunjitio injiri ariri ukorwo andu metikitie Jesu no matimui ciugo ciake maticioi atiga gucimenya itire na uikaro thiini wao angikorwo ndikaga maundu macio niguo mafi tiga kwihenia niguo ona gikorwo muje wanyu maga mwaki tiga kwihenia tu kanitha ti ya Jesu niguo na gikorwo kanitha ona gikorwo hoyaga mwaki ukauma iguru kanitha na gikorwo ti ya Jesu gutiri ndigikorwo iyongi tiga Saitani ndakugeithia mwiroreri wakwa wi mwega ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi thiini wa platform ini no Ngai atuhete na ngikorwo ndugisubscribe ite na ni wiroragira ni nguhoyaga muno na gitio ngakwirwo subscribe tondu yo ni njira ya kuni support nayo na nyingi no turenda platform ino ikure nigetha tukahotaga gukinyeria andu ingi uhoro na ona riria twakorwo twina mundu turenda guteithia tugakorwo twina reach nene so make sure you subscribe na nigukwihoya muno na njira nene undu ucio ngiguririkania ati aikorwo wi hau na ni urenda kuinvest na company ya Golden Dreams Land and Properties Limited uhoro wigie broti kana migunda company ino ina migunda na ina broti na nguririkania ati andu aria mugurite Baraka Gardens phase 3 and 4 ndamurire title ni ciumire uguo gikorwo hau na nduri wagira title turokire hana title icio na director na turamuonia itekira kugira title office-ini cia Golden Dreams haha Ruiru building twitaga BD House ungithie ku third floor ni ukuona office icio ku na ni ukuheo title ciaku na to icio ginya title cia Baraka Gardens no title cia Joy Gardens Masinga title icio ni nyumu na undu uri urangenia muno ni ati andu aria maragura broti kuria Joy Gardens Masinga tha ici wagura broti ni wa imagine ona wiki igire stirathiro tari na title stirathiro na wiki igire na okorwo ni kwenda gwitekio gugura no tanamba kugura ri itia title yake yakiuragura wone no gutumirwo na ona andu aria makigurire na ni marihite cash na matigirite make sure ni mwagira title cianyu na angikorwo wi diaspora no ukiuge nigetha kugia na arrangement uri ugutumirwo title icio no nagikorwo wi Kenya na wi kundu kunene na ni ukwenda gutumirwo title Golden Dreams nikaga undu ucio na njira njega muno uguo ngwiraga nduri na kigwatio gya kugati ndukugura broti tondu wi majua ga wi ku asha ukugura broti yaku wega taru ni ugichat na nie kana chat na company ya Golden Dreams one guheana namba ciao gukuhe maundu mothe maria marabatarania guo ni uri ukuriha na title yuma tugutumire kuria Joy Gardens kwina broti nini stigarite na ni shiringi 199 cash na ino ni offer 199,000 ugakigura broti ya 50 by 100 na ugikenda kuriha na installment ni shiringi 250 ukaigirira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 kundu kuria ni kundu kwega muno ni kundu gukurite kwina neighbors kwina mathitima mathibitari mathukuru
kwina farafara mundu ucio ngwiraga thiurukirio ni farafara. So we karibu sana, hura namba ino ya thimu 0743 422222 0743 kana hore 0726 888882. wakihura namba icio cieri ni ugukorwo wi mubango-ini wa hihi guthii site visit kana kuria kiurio giothe ungenda guthii site visit ni muthenya oro wothe. na bado muririkane kuria Malindi kwina broti cia 100,000. uguo murata wako ndugaikari uguo tari na handu, gura Baraka Gardens kana ugure Joy Gardens kana ugure Malindi. Undu ucio ngi ngwenda gukuririkania ni uhoro wigie guku ithui twita Simon K studio ici citu studio ici citu ri ni ngoretwo ngikwira ni turakorwo tugiteithia ciana hihi iria cirikitie form 4 kana angikorwo wi hau na niwathite ugeka course ya video shooting, video editing, na ukorwo ati wi hari uri tha ici no waigua ati ndwanyitire maundu wega kana ukorwo no wende gwika kothi iyo nduri wa mika no ni ukoragwo wina wendo ucio uka guku gwitu tukuhe skills iria cirabatarania, tugufundithia na kamera iri cia kirathi kia iguru muno, the latest cameras, tukuonie maundu mothe gwika content, gwika podcast, tugufundithia horo ucio na njira njega muno, tukuonia equipment ciothe iria cihuthikaga thiini wa production, na tukufundithia tukuonia iria cihuthikaga, na tugakunyitithia raini wega muno ati we ukiuma guku by the way we ona no witwo BBC uthii ukoyaga video kou, no witwo kundu gutiri handu ungi apply wira wage tondu turakuhe the right skills maundu mari urabatarania. na ngiuga uguo ndirari uguo ngitigira ndirari uguo ndino shamba na ndina umiriru ngimenyaga ati uguo niguo kuri. na ungikenda guka guku gwitu hihi kumenya kothi ya video shooting and video editing tukinyire na namba eno 0724333313 0724333313. ona ungikorwo wi hau hihi wina event na mutuhe events, mutuhe mawira ma events, ithui ni turutaga wira in a professional way. ungikorwo ni urenda live coverage, ringi mwina kindu ta uhiki, mathiko, uthonika mweretho, kanitha kwanyu kwina harambe, maundu macio mothe ni mukwenda live coverage, no tuke tumwikire live. Mungienda video, tukushutirwo video coverage, photography, maundu macio mothe ni twikaga maundu macio mothe, no mutukinyana na mbeo ya thimu. ringi mwina ona ungienda angikorwo wi muini na ni ukwenda gushutirwo rwimbo wega na njira njega, call us on that number 0724333313. na angikorwo mwina kambuni ni murenda gwikirwo advertisement, yani muke muerwo advertisement wega undu muri hotaga kume market, maundu macio mothe ni tuhigirire, ona no tukumuhe advice ya ringi maundu ta macio ma marketing. So tuhurire na namba ya thimu na ni ugutunyita. Karibuni sana Mr. Rusho Mwangi. Udhurio murona kwa hidi riri ni tura record by the way tuwe kamera ini, camera rolling 1 2. yes nditwamugeithia muthenya wa umuthi na twi na Mr. Rusho Mwangi, na ni ngoretwo ndi mahoya-ini kwa ihinda ria thiku ithatu ni undu wa muthuri uyu ni undu he na mukoretwo mukihurira kajoke kuonania niki ni ni hoyaga na ndore mukoretwo mukihurira thimu ati hi mwina kieha mwina kigiriko ki uguo. Riu ndauga ni gwetha muthuri uyu kuri ari na haria ndamucomora ni handu riu ni agutariria. So karibuni sana nigetha tukorwo tukiaraniria nake Mr. Rusho Mwangi. Hi, how are you doing? I am fine. Yes. na ndikiri thayo na nikio ndagikinya muthenya wa umuthi na ndina kabesi kidogo ni undu wa ni undu no kauma mahoya-ini niki ni mundu ngiuma mahoya-ini niguo no amenya ketene twikiria andu agicagi ni ringi urarite mahoya ndakora na thauti riu rucini mweranaga ngai akuri nae na akuri kaite ngai arakuri babunda muno wa baba ndio mwena mahoya guku ningwita ngai atina thina mwithayo ni ndi thayo. Karibu sana muthenya wa umuthi nigetha tukorwo tukiarangia tukiruta nigetha maundu marungirire tore urathi ugite kuma Kenya guthie thi yothe andu othe matuike kindu kimwe ciiko imwe hatari wana ciiko imwe hatari wana. Haya producer ungideithia na gasavieti no tuhure haha tondu hetu mai twagia ho riu ri kora mwira on air tondu riu ri no twaiteka on air
na andu ni mona iteka tuyone riu ri ni umenyereirwo ni Ngai Ngai no anjigite muoyo na ndirathie kundu horo wigi ati tiwi ati kandiri ndiri muoyo ndi muoyo na maundu mangi toko tukiaria maundu mangi no nginya makoro makihanika na igikua ni ikagia thari niguo igikua ni ikagia thari ni kandi ikagia ndingia guikia ni nake mundu ndagekaga ta muti nduwe kiu ndu kirahuzika no na giku nikio ndagikia hau wathi handu hena thuru ukaigua mararia thimu ugaikie mwe wakora ndiraririti karigwa ndikora andu bakurora makarigwa ati niguo makuite maundu serious niguo na nduteagwo utari mwatie nayo ya gukuheheana mambere na ya kura ikaga atia njira ya kura itigakorwo ugithinjwo aca njira ya kura igiaga ime kuri riua ti guthogothania uguo no riu maundu macio mothe matirarithiriti handu ni haria ndiui kana ugatugete thimo cia gikuyu no tuciuge andu mone ndu twi gikuyu riu ri hena iria riothe tukoragwo tukiaria ni tukoragwo twi mbara-ini niguo na mbara-ini iyo no iconfirmwo ni andu aria manyitite ni atia tugaga ni tukoragwo twi mbara-ini ya riri he kindu gikorwo kihumbirite andu he undu ungikika wi within kana wi thiini ukorwo ndukuona wi thiini wa undu ucio ndungiona yani ndungiona thina taru for example ni uria tukoragwo twi nawe na twaragia nawe guku ri mundu no ahe uru waku njage kuona kana ti uhiti uguo ti uguo tungikorwo yani no age kuona thina wa ukurino wi thiini very true ndia kuririti hau hatiraingira na haria ingira na bado nda kwajia kuingiria maundu batari kiria batari kiene Mari kaurira bani rogindo ndikiraga batari kiene sisi ndakiaria kore example mundu angihe uru wa ukurino no age kuona niguo no ri ungihitia ume wajia kurigwo nikindirekaga kaguru magurukaga niguo no ndinauga ati ni akurino uru ni ti example ndaheana iyo niguo guthiaga na kiundu giki uguo kia kihumbiraga andu uguo ti kia Ngai na nikio thiini wa udini ni kugiragio discussion ati muki discuss na mundu uhoro kana ungikorwo ni urera mundu una ti wega nona andu angi makihiuka kuga ati ndukanjaji niguo na tuge kwa muhiano ngikorwo ungithomera mundu taru mathani hindo kwira mundu mathani ona atora mujaji no korwo ukimumenyithia ndumiriri na yotha akorwo aware riu ni kuri thina hinde tukwaria uhoro wigi taru ta Kenya ni kuri kindu gitagwo freedom of worship freedom of worship no freedom of worship iyo bado ni ri thina yodo nyitega ithi Kenya ndubatie kuhoya orio kwenda watho no ruwe tokinya hau guo watho wa Kenya he undu tahotaga gukinyira na nikio tutetagira wa Ngai ucokio niki kwina freedom of worship ni ngurugama haha uguo tareke huthire main igiri main cia riri uhoro wigie Ngai na saitani niguo ke huthire main igiri jeherio uhoro wigie ng'ombe na mburi tondu kwe andu na ngari tondu mundu ni akuhoya indo icio tukire main igiri cigie ki Ngai na saitani ni kuri thina ona kwina freedom of worship ni tukorete kwina thina thina uriku ati we ni ati nie kana ke hede huthire nie ndungatagira eke njuge Ngai ndungatagira Ngai
tungatira ngai no ingĩhũthĩra ĩyo example ya ngai ndĩngĩingĩra wega andũ manyite tuge ndungatagira saitani anyita no andũ arĩa ndĩrabundithia ndiramera ndĩmaroragia gwa saitani okay anyita rĩtoiga ndiramera ngai ndiramera ngai ndĩmerĩire ngai no ndĩmatwarĩte gwa saitani ũhoro wĩgiĩ watho wa Kenya nĩ ũremagwo nĩ kũndirina issue ĩyo nĩguo tondũ rĩrĩ wĩna right yako ona wĩna right yako kũgoca kĩrĩa ũkwenda nĩguo no menye mũndũ ũyũ wĩkĩtwo ũguo nĩ umĩtwo right mũndũ nĩma ndarĩ na right ndangĩthiĩ gũgũthitanga mũndũ ũyũ wĩ thĩiniĩ nĩ umĩtwo right tondũ he ũndũ agonyetwo agatwarwo gwĩ saitani no wethaga ngai nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nangĩmenya rĩ atĩ tarĩu amenye tarĩu thaa ici tuge eroreri itũ mamenye o rĩmwe tũkoretwo tũkĩhũthĩra ruco tũkĩrũmĩrĩra ruco no ruco hũthagĩra saitani matingĩthiĩ gũgũthitanga ona tiga gũthita ona tiga ũhoro eheria gũthita nĩ twakĩaria ũhoro wa right cia Kenya ndĩaria ũhoro wa rĩrĩ mũndũ ũyũ kĩ-right ya worship ndarĩ nĩ ũguo nĩkĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ aranũmĩrĩra anũmagĩrĩra ndĩmũtware kwĩ ngai kana mũndũ akĩrũmĩrĩra ng'ania amũrũmagĩrĩra amũtware kwĩ ngai nĩguo wanyita no mũndũ ũcio ndamũtwaraga kwĩ ngai rĩu hau ũguo freedom of worship hatirĩ harĩ mũndũ ũcio hatirĩ tondũ mũndũ ũyũ he ũndũ ũhũthĩkaga wa kĩroho mũndũ ũcio agakorwo ti sober nĩguo anyita ndaremenya koguo mũndũ ũcio rĩrĩa agĩthiĩ kwĩ ngai araumĩrĩrio gwa saitani ũira wa ma haki ya worship hau ndĩrĩho nĩma ĩrĩa andũ mangĩtinda makiuga atĩ o mũndũ nĩ arĩ kana watho wa bũrũri ũkĩrũgamia atĩ ithuĩ nĩ tũrĩ hatirĩ mũndũ ũcio ndarĩ nĩguo no ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga twerethere andũ nĩgetha atĩrĩrĩ thĩ ng'ima kuma Kenya okorwo ũrenda saitani okorwo nĩ ma nĩ saitani ũthiĩte gwĩ saitani okorwo nĩ direct no gũtigakorwo na kĩũndũ atĩrĩrĩ wendaga ngai no ũkorwo ũroretio gwa saitani kĩndũ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twarie o mũthenya tũtikoragwo tũkĩte kwaria nĩgetha tũgũtuĩre matua ũcagũre ngai nĩ ũkwĩra tũkwĩra atĩrĩrĩ no ingĩũrio cagũrai ngai no ndinekĩra must ũcagũre ngai nĩ tondũ rĩũmba rĩrĩa rĩũmbĩte mũndũ kuma kĩambĩrĩria nĩ rĩgia atĩrĩrĩ no ende ngai we mwenyewe nĩ akwĩhete free will ya gũcagũra ũtheri kana nduma nanyita nĩ gũhete freedom ngai nĩ akũhete freedom ya gwĩcagũrĩra gũkua kana gũtũra muoyo rĩu rĩ thĩna nĩ atĩrĩrĩ haha gatagatĩ hena andũ marakũhĩngĩca magakuonia ũrathiĩ muoyo-inĩ no thiĩte gĩkuũ-inĩ na atĩa njigana wanyita koguo na njĩra nguhĩ nĩ atĩrĩrĩ 90% gĩcunjĩ kĩa 90 andũ arĩa mathiaga kanitha mathiaga gwetha ngai nĩguo mathiaga gwetha ngai no maumĩrĩra makoragwo makĩkinya kana makiumĩrĩra gwĩ saitani makoragwo makiumĩrĩra kuzimu no mũndũ ũcio egũthiĩte gwetha ngai mũndũ ũcio ndarĩ na freedom na agakorwo nĩ etha ngai kwa ihinda inene agakorwo njĩra-inĩ ĩrĩa tagĩrĩire atakũmenya nĩ ta ũkorwo ũrathiĩ Mombatha no ũgerete ya Eldoret wakinya handũ hetagwo Salga ũmenye kana kemũrũ ũrakindĩra nĩguo na Salga wĩ sawa andũ makĩgeragia no magĩthiĩ Mombatha mũndũ ũyũ ndarĩ na freedom mũndũ ũyũ nĩ muohe nĩguo mũndũ ũyũ nĩwe tũgeragia kuohorithia nĩgetha atĩrĩrĩ ũtaũkwo wega ũmenye ĩrĩyo neteo tondũ
kiu nikio kigiaga na kiu nikio kigiragia atiriri kindu kiu kwaga nikio kigiragia atiriri umuthi uyu Ngai atwire mundu cira niguo ni tondu atiriri ni already ni uhotete kuingira he mundu ucio ni ahotete kuingira akaingira hakiri-ini cia andu kana andu makamwihoka matwaritwo muoyo-ini no ni matware mekwa ngoma me mwaki-ini ndiganyita marorete gikuũ-ini niguo ru no haro hena tofauti hau hena yani tuheirwo freedom niguo no imukuire hakiri niguo ru uhoro uyu wigi gukuirwo hakiri niguo turarwa naguo niguo mundu akorwo agitaukwo yes ndirarego hohoya saitani saimo no menye no korwo kimenya ni saitani urahoya niguo ndirarego hoya Ngai no korwo ni ukorwo kimenya ni Ngai urahoya maundu makorwo me straight no runguri atiriri tondu taru ni tuge aikorwo ni hoyaga saitani ri ndigirugama haha njire tuge ona tuko platform ino ni ndathire kugira mahinya niguo ndingiuka haha njire andu ni ndagirire mahinya gutire muici ungiuga ni muici na njira nguhĩ ingiuka ndimere atiriri nie ni Ngai unginyitie haha niguo na gutire munabi wa maheni angioka uge ni wa maheni that is the point riu ri tondu wauga mundu wauga ate ukirikiriria mundu aheo right yake akoheo right yake na njira iriku na gutire mundu karugama eyumbure tiguo right ino ni itaroneka ge gatiba ya Kenya ndingioneka uguo thiini wa katiba ya Kenya ni hagirwo hekirwo right iyo hena vacuum undu mahinya ma bururi matangikinya hinya cio no ukinyirwo ni Ngai no mangenda gukinya tondu wa riri hinya uyu wi kiugo-ini no no ana tondu wa riri taru ni gutire na kanitha cia Freemason ni mahithaga matihithaga then I think that should be the case ne kegwire na ndakwirire kanitha cia Freemason ni igiri ni kuria direct na indirect na indirect ni yoko na andu aingi ino ya indirect ri ni ru tuge gukora ni kanitha ndirago sa Ngai no kuringana na kiwatho ri umenyeru mangitu atiriri icio ni assumptions ni kwigererera ni kugesi uragesi because ndoi no tiri ndinda wega torora tuma watho-ini wa Kenya tuingira wa Ngai ni ra prove igana kwa igana tijega watho-ini wa Ngai ni ra prove watu wa bururi ndiakwira nikio ndiakwira watho ria ndurahota ndunguciria hau ri twagirwo guthurwo tuike president niguo asa ti ndio president niguo riri ni gukorwo atiriri gukorwo kwina igoti ria iguru guku thi ati yariume ku ndanyita wega ni atiriri kuga igoti ria iguru ni kuga ati cira uciragwo na Ngai ndita wega tatucoke ha thutha hirira Ngai hirira andu mambicanaga na Samueli nake Ngai auga ati niwe marega tiwe marega ni nie iki nikio Ngai arigagiriria nanyita tondu riria kwari uhoro wigie judges thiini wa Israeli gutiri ngira ibuku ria judges judges aya matuithanagia cira na watho wa Ngai niguo no ni taumire watho-ini wa Ngai umuthi uyu gutituithanagio cira na watho wa Ngai kwi maundu mangi niguo he maundu marumagirirwo ndigonyita ku hakorwo atiriri wa mbere watho wa Ngai na masaitani yani kana na wa bururi ni uratwarana watho wa Ngai na wa bururi duratwarana no tuge ni kungituika atiriri ikungituika no gutingithio uguo ati cira tuagwo na maandiko umenye ni gwathukire ni niki undu ucio uremaga ni riri tondu niguo kire undu na niguo turwa naguo ati kwaringana na witikitie riu gukihana atiriri taru anja cia watho wa Kenya citikoragwo cigiri anja cia watho wa Kenya citikoragwo cigiri what do you mean citikoragwo cigiri angikorwo rauga ati keep right ni ma kana keep left erago keep left tiguo keep left unless overtaking tiguo kwi watho ugaga ni watho cio ngina githumo ngina kuguothe niguo ri biũ niguo kogoti maundu meri no ru kwa Ngai ni kuri maundu meri ru ungikorwo ati ni kibarai uguo ukaje kuigua mundu bata ni hoyo kiuma uguo ati handu utangigera ithe tungihuthira Biblia ri uguo no hakorwo na wanja igiri ndu tungihuthira Biblia ri ukora heni me ukorwo na wanja igiri ugiwa haha ugite ona ha ugite taru kwa muhiano andu ni marihumbagira mutwe
kana kuria ngurwe haha ugite utherie uguo no he handu akorwo kiria wero riu we no weka ndiganyita watho gitiga gutuo tore Ngai atuite ati utuagwo na watho wake tugithondeka tugibuni mawatho maitu riu horo uyu we niguo Ngai arakinyia muico niguo ugukinya muico tuthekete ugukinya muico ani ati uguo ike uguo asa no nginya ukorwo na ki no nginya ukorwo na nditi tondu riria watho wanjia gutua cira wa Kenya kana gatiba iria mbunitwo ni andu ni ukora kwina andu mathie thiini aingi kana kwi andu ngina me thiini kwi andu ohe hatari kihoto niguo tondu atiriri taru kwa muhiano watho bururi ndugiritie kuria thia ndugiritie ati ndungirigitwo na thia uguo korwo uguo no riri watho wa Ngai nduragiria ko no kore no heirwo thia no ndu wa kuria thia niguo niwe muohe no watho wa Ngai ni ugu ndukuohete hatiri undu mwikite atia hatiri undu ndunite watho wa Ngai ni twakorwo twiki riu kinyite ha hena hakorwo ha hena vacuum vacuum nene muno niguo ati he handu watho ucio tuge watho wa Kenya utangikinya hau no hekiri watho wa Ngai watho wa Ngai uhoro wigie gutuithania atiriri ati riu mundu uyu akurani atiriri ni ndire njira-ini niguo no mundu uyu wi nduka expect ati ni agokira oige nie ni gutwara ndimuti nie ni ndimuteaga niguo nduka expect okire ugi uguo niguo koguo kiria andu mafataraga andu mafatara kuhigio kuhigio na kiugo kia Ngai nigetha makurani atiriri ona tiwega makura no guo ni mekumenya ni mekumenya atiriri riu kana ni menjira-ini ka matire njira-ini riu twi hau uguo thina goko omwe niguo thina goko omwe ati tuge ndi muhunjia he maundu ndirahuthira niguo nigetha andu aya mature meta irimu nigetha matikanenge atia niguo matikana kurane koguo ugakorwo atiriri we yani we urarumirira no ndui kuri uthiete na riu atiriri gugikorwo kwina thina tondu umuthi uyu gugituika turumagirira andu tugeje kurumagirira andu handu tufuate Jesu mundu akauga atiriri fuata ngutware kwi Jesu ndiaganyita niguo handu tufuate ithuothe jaria asa riu kanitha handu tufuate Jesu express hakigia mundu gatagati niguo hakigia mundu uyu ungi me gatagati gaku marakwira maragutwara Jesu kwi Jesu koguo mundu ucio gukuhingisa ni raithi na ndukumenya tondu ona Jesu ndumui niguo na gutingiotekeka atiriri ati riu kanitha ndingihota gwikirirwo watho ta wa thigara watho wa thigara ni uriku thigara ni kogo inyandike ati ni guguthukia mahuri niguo kandi ko inyandike uguo uranywa at your own risk kanitha ndingihirwo watho ucio tondu ni andu ni mekurea ngina aria ene kuiga maundu macio mothe uguo matingitikira koguo ndanjira nguhi watho wa bururi ndungihota guthibiti maundu ma mothe na nikio ureherio ucoke wa Ngai tondu watho wa Ngai niguo ukuhe andu utauku wa kumenya mundu kuri ari na riu andu aya mekuria mari aya o riu ri aria mahingicite ati andu ri uhoro wa watia ariku aria mahingicite na ni maramenya andu aria mahingicite andu makimenyaga ituiro riao ni gikuo uguo no makue ni time andu aria marigagiriria ni aya mataramenya Ngai akigeria atiriri ndagatue cira hatari kihoto manyita ndagatue cira hatari kihoto tondu endaga gutua mundu akimenyaga riu we ng'ang'anite biu andu ni innocent
taru ona hujje anini guku guo mundu gwa kuhujia mikira-ini ya bara na kiuguo andu angi anini makome innocent muhe mundu akinya handu akorwo innocent wake no athira na akanja gwikaga maundu niguo asirika ni innocent no atiriri guthie kuria mathiaga in their mind de gai niguo mesiri-ini mao mathia kwi ngai ha kinya atiriri toria Johana nyanya Jesu akaia na andu niguo na merira atiriri ucio mugaga niguo ne baba wanyu ne wandomire ucio ki mugaga ucio mugaga niwe baba wanyu niwe wandomire kanja ajida ni ndiranyita wega biu ucio mugaga niwe baba wanyu no tiwe ni kuga tiwe niguo no inyue muri thoguo saitani nita kumeka ati nita kumanyururia ucio mugaga niwe baba wanyu tathoma Johana nyanya ona wanjie 30 data wanu hau date Johana nyanya na ibuku ria Johana ndirathoma muno thiku ici inyanya data itigo riria aragia ndeto icio andu aingi makinya makia kumwihoka andu aingi makia kumwihoka tondu ucio Jesu akira Ayahudi aria mamwitikitie atiri inyuĩ mwatura o mwitikitie uge wakwa muri arutwo akwa muri arutwo tathikiriria Jesu ni ajia conversation na andu aria mamwitikirie nanyita aria mekite atia mamwitikitie akamera atiriri andu acio already nimetikitie mungithie na mbere na urutani wakwa niguo kana mungitura murumitie urutani wakwa hindi niguo muri arutwo akwa kuna niguo that means mundu wa gwitikia Jesu na hatiru ndwareka ucio ti murutwo wa Jesu niguo kuriga niguo Bible ĩroiga aririe andu aria mamwitikitie akimera atiriri mungithie na mbere na urutani wakwa yani mwikage uria Jesu oigite muthie na mbere thini wa ciiko cianyu cikorwo ci sawa ti kuhoya tu na gwitikia niguo hindi iyo muri arutwo akwa niki gigathie na mbere mwatuika arutwo na nĩ mũkamenya ũhoro ũrĩa wa ma naguo ũhoro wa ma ũmũkũre ũkombo-inĩ nao makĩmũcokeria atĩrĩ ithuĩ-rĩ tũrĩ njiaro cia Ibrahimu na tũtirĩ twatuĩka ngombo cia mũndũ nĩ atĩa ũguo woiga atĩ mũgakũrwo ũkombo-inĩ tathikĩrĩria atĩ nĩ mũkamenya ũhoro wa ma naguo ũhoro ũcio wa ma nĩ ũkamũkũra ũkombo-inĩ nĩguo ũkombo ũyũ andu aya marerwo matiramenya ni uriku matiramenya ni tocio wa meciria marauga ni handu mahingiritwo niguo no wake ni ukombo wa meciria niguo no ukombo wa gukorwo ni mehagia niguo Jesu araririria mũru aya mareciria ni uhoro wigia atiriri ni moetwo handu makahingirwo na nikio maracokia makauga atiriri ithuĩ hau hangi hakauga atiriri nake Jesu akimacokeria atiri ndamwira oma mundu o wothe wihagia ni ngombo ya wihia mundu wothe wihagia ni ngombo ya wihia niguo ndakuhia niki kuringana na maandiko ni kuna watho nayo ngombo ti ya guikaraga mucii tene na tene mũriũ wa mwene mucii-ri we niwe uikaraga kuo tene na tene ni niguo guo tondu ucio akorwo ni mũriũ ukamũkũra ũkombo-inĩ ri ni gũkũrwo mũgakũrwo kuna ati ũngĩrutwo ni mũriũ kana ni mũriũ mũrũ wa Ngai na niwe kiugo angĩkũruta ũkombo-inĩ ũngĩkorwo wĩ mũkũre kuna yani hatirĩ ũndũ ũngĩ ni ũguo yani that means ũngĩrutwo irima ni kiugo kĩa Ngai ni ũguo gũtirĩ hĩndĩ yani story ĩyo nĩ yathira niguo hau hakauga atĩrĩrĩ nĩ njũĩ mũrĩ njiaro cia Ibrahimu yani direct ciana icio nĩ cia Ibrahimu direct gĩthakame ĩndĩ rĩ nĩ kũnjũraga mũkwenda kũnjũraga nĩ ũndũ
uge wakwa nduonete uikaro thiini wanyu tathikiriria andu aya nimetĩkĩtie no uge wa Jesu nduri thiini wao niguo ndecema ndio ronyite wega ndiranyita wega biũ Ruco ati ure Jesu athanĩte ure Jesu endaga gwĩkwo tondũ Jesu he ũndũ ciĩko Jesu endaga andũ meke ciĩko icio itirĩ thiini wao no nimetĩkĩtie Jesu noguo nĩguo all over injiri nĩyo ĩhunjĩtio injiri arĩrĩ ũkorwo andũ metĩkĩtie Jesu no matimũĩ ciugo ciake maticiũĩ atiga gũcimenya itirĩ na ũikaro thiini wao andũ acio nĩ maramari mũndũ ũcio nĩ kĩmaramari no wa Jesu mũndũ ũcio no wa iria-inĩ no wa Jesu ũguo nĩguo thĩ ihana nĩguo na ũndũ ũcio kũ-reverse no andũ aya metĩkĩrire gwĩkĩra ciugo cia Jesu thĩinĩ wao ũcio no wathira na nĩgetha tũtaũkwo na nĩgetha tũnyite ũhoro ũyũ wega tũrabatara andũ mamenye Jesu na moyo ũhoro wa Jesu mamerie nĩ mũndũ nĩ tũtige kuga atĩ mũhunjia witũ ugaga tũrire tuge Ngai arauga Biblia Jesu igĩte nĩguo no ti atĩrĩrĩ atĩ tũtige atĩ gũthiĩ kwĩ mũndũ ũrĩa mũndũ ariuga hau nĩho tũrĩire nĩguo ũrĩa mũndũ ariuga tũngĩthoma ciugo cia Jesu kanitha ĩyo thiaga nĩ buataga ciugo icio rĩu akĩrire igoti rĩa kĩroho nĩguo maũndũ macio matangĩkĩhotekeka nĩ watho wa Kenya no watho wa Ngai nĩ ũkũhota nĩguo kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkũhota maũndũ macio nĩ very simple atĩrĩrĩ kũu thiaga ũngĩoera Biblia ũthome Mathayo Mariko na Johana mabuku maigana mana kana mautimo Jesu direct nĩguo maũndũ marĩa makananĩtio hau do's and don't nĩguo iria ci thĩinĩ wa ũhoro ũcio kanitha yanyu nĩ buataga angĩkorwo ndĩkaga maũndũ macio nĩguo tiga kwĩhenia nĩguo ona angĩkorwo mũhunjia wanyu maga mwaki tiga kwĩhenia tu kanitha ti ya Jesu nĩguo na angĩkorwo kanitha ona angĩkorwo ahoyaga mwaki ũkauma igũrũ kanitha na angĩkorwo ti ya Jesu gũtirĩ ndĩngĩkorwo ĩyongĩ tiga Saitani nĩguo nĩ manyitana niĩ ndiraria ũhoro wa watho ndinaria ũhoro wa watho atĩ anga watho ngaki ciugo iria Jesu athanĩte angĩkorwo itirĩ kuo na ti ũũ atĩ nĩ ndĩmaragia ũguo tarĩ Jesu tarĩ testimony ya Jesu yakuirwo tarĩ tũ story maũndũ mau augĩte na kinyi nĩ mũbuataga kanitha yanyu nĩguo angĩkorwo mũtibuataga na nĩ tũkuo twĩna maitho na nĩ tũrona ndũka expect atĩ kore ngĩta kanitha ĩyo nĩ ya Ngai ona kũngĩthiĩ atĩa ĩyo nĩ ũkũhũrwo nginya rithathi ngiuga nĩ ya Saitani mũkũhũra rithathi yani okorwo nĩ mũkĩhota mũndũ akĩhota kũnjũraga anjũrage ahota no gũtirĩ hĩndĩ ingĩtumĩria ndahike maheni kana hete maheni mahĩtũke nĩguo ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo ciugo iria Jesu aririe itirĩ thĩinĩ wa ndini yaku ciugo iria Jesu aririe itirĩ thĩinĩ waku ciugo iria Jesu aririe citirĩ handũ mũhũthagĩra ndina mbere tuone mũndũ ũcio reke tũmwĩre na maandĩko reke twĩre mũndũ ũcio no waũ tũmo Johana kaca Johana oyo 8 hau gũthiĩte na mbere gũthiĩ thomete haya nĩ njũĩ mũrĩ njero cia Ibrahimu ĩndĩrĩ nĩ kũnjũraga mũkwenda kũnjũraga nĩ ũndũ uge wakwa nyonete ũikaro thĩinĩ wanyu nĩguo niĩ njugaga maũndũ marĩa nyonete twĩna awa inyuĩ na inyuĩ mwĩkaga maũndũ marĩa mũiguĩte na ithe wanyu tathikĩrĩria koguo haha ciana ici nĩ cia Ibrahimu gũciarwo kĩmwĩrĩ nĩguo no nĩ hoka thĩna ũrokĩra tofauti ũrokĩra rĩrĩ Jesu kũringana na ciĩko cia Jesu kũringana na ũtarani wa Jesu ekaga kũringana na ũrĩa Ngai augĩte
no mekaga kuringana na Saitani endaga niguo ko hau no tarokira tofauti andu marugamite uguo netha andu marugamite uguo ni amwe niguo ona ni mahanaine no tofauti irokira ki ciiko niguo tuthi na mbere haya ni njugaga maundu maria nyonete twina awa inyue na inyue mwikaga maundu maria muiguite na ithe wanyu nao magicoka makimwira atiri ithe witu no Ibrahimu ithe witu no Ibrahimu nake ithe witu no Ibrahimu ithe witu no Ibrahimu ni ndugirauga no nake Jesu akimera mungire ciana cia Ibrahimu ri nigwika mungikaga maundu ma Ibrahimu no riu mukwenda kunjuraga ndi mundu umuhete uhoro uria wa ma uria ndaiguire hari Ngai uguo tiguo Ibrahimu ekaga tathikiriria riria ukwitania na Ibrahimu kuga ni ndi Jerusa ndi mwana wa Ibrahimu Ibrahimu ucio aririkanaga uguo ni undu wa ciiko cia watho kana ni undu wa wathiki wake riu tondu ni aririkana uguo na maundu maria mothe aheirwo ni ateire kana mundu akinyonie undu umwe atateire hatiri kwitania na mwana kana kwita wa Ibrahimu urabata gukorwo ukinyangite nginyo icio ciake niki Jesu rauga atiriri mungire ciana cia Ibrahimu niki andu ani ciana cia Ibrahimu githakame no gicieko ti Ibrahimu niguo tondu ciana cia Ibrahimu ibatie gukorwo igiathikira uria Ngai athanite o tore Ibrahimu ekire niganyita no ciana ici ni ciaregana na Ibrahimu no uhoro wigie gwitikia andu ni metikiri Jesu na ndona ati ni Ibrahimu guciarwo no undu ucio nduri wa makwalify gukorwo mariega ni tondu atiri niki kirendekana tuthi na mbere na ndiko riu inyuire mwikaga maundu maithe wanyu nao makimwira atiri tutiri ciana cia maraya ithuĩ twina ithe witu o umwe ni Ngai nake Jesu akimera atiri Ngai angire ithe wanyu nie mwanyenda nigukorwo ni ndoimanire na Ngai ngoka guku nyumite kuri we niguo amutigwituma nditumite nie mwene niguo we niwe wandekirie niguo mutimenyaga miario yakwa niki ni riri ni undu mutiendaga kuigua uhoro uria ndinaguo inyuire muri aithe wanyu mucukani niguo namo maundu maria ithe wanyu eriragiria nimo mwendaga gwika niguo we ari muragani kuma o kiambiriria niguo na ndaigana kwirugamania na uhoro uria wa ma niguo koguo andu aya ni ma confirm ni au ni mucukani ni tondu na thina ukirio andu matirenda gwika niguo marenda gwika atia andu matirenda gwika uria Jesu ugite marenda gwitikia niguo umuthi uyu ni andu igana kana ni thehebu cigana twina cio cirenda gwika uria Jesu ugire niguo hatiri utire ni anini muno andu marenda riri gwitikia no Jesu ugite matigeke ndio ndiko tutirikitie tuthi na mbere hau ri twamenya ithe wao ri ni mucukani amu ni ithe wa maheni na no we ithe wa mu indi ni ri tondu njugaga uhoro uria wa ma mukarega kunjitikia inyue no ungihota kuga ndanehia na ahote na ndakorwo ni uhoro wa ma njugaga na ndakorwo ni uhoro wa ma njugaga muregete kunjitikia niki mundu wa Ngai ni athikagiriria ciugo cia Ngai gitumi kia murege gucigwa inyue ni ati mutiri a Ngai ati mundu wa Ngai ni athikagiriria taru ciugo cia Jesu itibati gukorwo cina mbara to ciumanite na Ngai na mundu wino Ngai ni abati guka ciugo cio akoya agoka cingirite thiini wake uguo hata na thina ati ki uguo na rugi na mundu arafeva ciugo cia Saitani nona ni tondu no wao wa Saitani nao Ayahudi magicokia makimwira atiri anga tutikuga wega tuiga we mu Samaria na we na daimono nake Jesu agicokia atiri ndire na daimono nie neje kireire awa na no inyue ku menereria mukamenereria niguo na ti kwigocithia gwenda kwigocithia niguo nie mwene
ekuo uria wendaga gocagwo na niwe utuanagira itwiro niguo ndamwira atiri oma ma mundu atura amenyereire uhoro wakwa ndari hingo akonana na gikuo nao ayahudi makimwira aca riu ni twamenya wi na daimono Ibrahimu ri ndakuire ona anabii ndakuire ona anabii nawe wakiuga mundu atura amenyereire uhoro wakwa ndari hingo agagicama gikuo kai we wi munene gwithe witu Ibrahimu nake ni akuire ona kinya hau tarora he undu ngine turerwo mundu angimenya na ciugo cia Jesu wi niguo gikuo ni meka atia ni moranwo na riu ona andu mangitua kuthie kiroho wi gikuo ti maundu moru niguo yani ni ufatie gwika ati ukorwo ati namo yani no tukorwo ati turia Jesu mathibitari ki uguo ukorwo uguo ni tondu kwina thina na ciugo cia Jesu nicio cina thina nicio andu matoete maige thiini wake maige thiini wao na andu tuge andu moragia tondu riria tukuthoma andu meciria turera andu macoke magongona-ini na ni andu ni mendaga kumenereria muno bado ngina uhoro wigie magongona niguo ature marutagwo na kuringana ngina nyimbo cinagwo kuonanagio hindi ya magongona kwari kuritu niguo gukira gukira thaa ici reke ngwire uhoro wigie magongona kuruta magongona ni murito muno yani ni muhuthu muno gukira injiri ya Jesu injiri ya Jesu ndungimeiganania kira Jesu arenda wike nigetha utuike wa kuoherwo wi ni kiritu gukira magongona na nikio gubataranagia mundu akorwo ni amukira roho nigetha ahote guthie na mbere na maundu macio ma Jesu tondu maundu macio ma Jesu mundu arendekana amafuate kiroho tunyite wega niguo Jesu arenda tutige ciri kwihia ni na njira ngui Jesu arenda tutige ciri ki kwihia no riu ri hena thina tondu ni tuka kuonererio ta injiri ya Jesu irenda yani terenda wihie tiwihagie nigetha agakuhagira niguo na ndu cio waingira no riri kuringana na riuka ria Jesu wi Jesu arenda tukorwo twi perfect Jesu guka gwake endaga tukinyanire ta Ngai niguo atia tondu watho ugite ndukorage kana watho ugite yani uria watho ugiritie kando na Ngai ukorwo ndareka yani niguo arenda ona meciria make matire na ku opposite ku Jesu kaga ngina gutunyita meciria tuhanane na Ngai niguo tukorwo atiriri tutireci uria Ngai atangiciria gwika uru wi innocent niguo Ngai Jesu ndaga twiki uguo atia tuthomere Mathayo 5:45 Mathayo 5:45 na he undu utari urandariria na no gukuritie ni hurirwo thimu ni andu iganona Mathayo 5 kwanja 45 ni hurirwo thimu na ni guthomere message kana nyambe thome maandiko na message ni kiri na kiria kana ciothe cina bata 45 ero gatiriri nigetha mutuike ariu a ithe wanyu uria wi iguru niguo tondu ni atumaga riua riake rirathire andu aria oru ona aria ega ningi niuragiria mbura aria athingu ona aria aganu tuthi na mbere ni undu akorwo mwendaga o uria
mamwendaga inyuĩrĩ okorwo mwendaga o arĩa mamwendaga inyuĩrĩ nĩ ngatho irĩkũ muonaga githĩ etia mbia cia igoti matiĩkaga ũguo nao onao na ningĩ akorwo mũgeithagia o andũ anyu mũkĩrĩte andũ arĩa angĩ naki githĩ andũ a ndũrĩrĩ matiĩkaga o ũguo onao haiya tondũ ũcio na inyuĩ no mwagĩrĩire kũna ta ũrĩa ithe wanyu wĩ igũrũ agĩrĩire kũna tathikĩrĩria tũngĩbuata nginyo cia Jesu tũngĩagĩrĩra ta Ngai nĩguo tiganyita nĩguo tũngĩagĩrĩra ta Ngai nĩ rĩu gĩkĩro kĩu nĩ kĩigũrũ nĩguo na nĩkĩo roho aroka nĩkĩo tũhe Jesu thutha wa injiri nĩaraheana roho mũteithia na mũteithia nĩguo tondũ maũndũ marĩa ndũkaiye no hote kĩmwĩrĩ nĩma no gũkorwo atĩ nginya ndũreciria kũiya hena kaditi na ũrarĩ mũici hena kaditi keho rĩu rĩ nĩguo ciugo iria cia Jesu irauga nĩguo tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ kanitha ũyũ n'ũyũ nĩ mageithanagia Mwathani agocwo Mwathani ahonoku na rĩu Jesu arenda nginya ũgeithie thũ yaku Kai rĩu nginya andũ arĩa mahĩtĩirie Nyambingũ mambia na mene tũrĩ thĩna Jesu ndauga ũgeithie nginya thũ yaku katiguo angĩkorwo mũgeithagia nĩguo na nĩ Johana he handũ ugĩte mũtikamageithie arabu rĩu hau harathiĩ atĩa tondũ maũndũ marĩa Jesu aragia matianyitĩkire wega na ngino mũthĩ na nĩkĩo tuorire nĩguo amu mũndũ ũrĩa tuge nĩ harĩ tofauti ya muni watho na mũregi watho muni watho rĩu nĩ mwega kana nĩ mũregi watho mwega kahe mũndũ mwega hau muni watho rĩ mũregi watho rĩu nĩ mũndũ ũregete biũ nĩ na ndangĩrũmĩrĩra mũregi watho nĩ aũĩ no ndangĩrũmĩrĩra no muni watho nĩ aũĩ no rĩngĩ by mistake nĩ ekati muni watho no akorwo nginya ndoĩ no akorwo nginya ndoĩ kana akorwo rĩngĩ nĩ oĩ nĩgetha ũkinye gũkorwo wĩ ta rĩu ta wĩ Freemason ndũrĩkoragwo wĩ muni watho ũkorwo wĩ mũregi watho tondũ nĩ ũĩ ũgakorwo nĩ ũĩ no nĩ ũrarega nĩma nĩ ũranyita rĩu andũ mandiraga na aregi watho ta auni watho nĩ ũranyita nĩguo no ũkorwo he ũndũ ũtoĩ kana ũndũ wa gũtindĩkĩrĩria situation-inĩ fulani nĩguo wendũ na ũndũ ũcio nĩ ũramenya nginya ũngĩrwo atĩ nĩ mũregi watho yani ni watho ũmenyekaga atĩrĩrĩ ũngĩmwĩra ndangĩcokera no mũregi watho amenyekaga atĩ nginya ũngĩmwĩra acaragia ũrĩa gũkũhũra ũrĩa kũrũa nawe kana agacaria ũrĩa angĩrũa na ũndũ ũcio kana akageria gũgũpuruvĩra we nĩ ũrahĩtia nĩguo manyita na koguo nĩ ũgũkora aregi watho aingĩ nĩ arĩa honoku nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ oĩ no nĩ ekaga igonyita no hena muni watho eigĩte kitengo-inĩ ithuĩ tũrĩhia no he mũndũ ũrenda gũprove atĩ ũguo areka nĩ sawa nginya kũringana na Ngai nĩwanyita twakinyire handũ tũkĩanjia kwĩ justify twĩ sawa nĩwanyita yani handũ wĩkĩ ũrĩa Ngai athanĩte ithuĩ nĩ ithuĩ tũtaraga Ngai nĩkĩ atĩa na njĩra ĩrĩkũ atĩ Ngai nĩ agiria ngũrwe wanja kũmĩhoera ũrĩa ona nduonaga rĩngĩ mũndũ nĩ agwĩka ũndũ na ũkambia kwĩra Ngai ririkana niĩ ndĩ mũndũ o nyũmbĩte na rĩũmba rĩa gũkũ na mwĩrĩ ũyũ wakwa wendagwo maũndũ ma gũthira na rĩu na Ngai nĩ akũhete ũndũ ũcio wenda maũndũ ma gũtũũra bado anyita no rĩu nĩ wekĩra atĩrĩrĩ mwĩrĩ ũyũ waku ndũngĩhota gwetha yani kwenda maũndũ mangĩ tigo magũthira koguo we nĩ wahana ta wanjia gũtara Ngai na maũndũ macio mothe nĩmo me kanitha-inĩ nĩkĩo tũkinyĩte haha
nikio turite nikio ugakora ati for example ugakora ati taru huthire tondu ni undu wiho kindu ta Shakahora hiria ru makiuga tondu ni kuri maundu maingi muno thiini makiuga riria mamenyire komburi andu miri 800 riria mamenyire mariku kawitona ujuro gutiri anene gutiri sifu gutiri OCS gutiri none ki gwathiite wakinyire oguo ha ati ni wakinyire oguo ri kuwi kwatia umuthi uyu wi agikorwo ni 800 ai kuonekire andu 800 ai umuthi uyu tuge ungirugama tuge na watho wa bururi ungihota atia go prove utiri kundu kwina 500 agikorwo nyu muonagira makinya 800 ona ungimenya atia gutiri eri mioyo iri ndugathake nayo ruco watatiga kunyihia uguo nikuga for example ndirauga mamenyekire meigana uguo wa memanana ndungimenyeka wa keri ndungimenyeka ona 10 ti undu ona igana ruwe kungikuwa igana ai na inyu mumenyagira 800 ai niguo ndirauga atiriri ruco no horo cio ni kuriki warikire undu ndungi yani ndandu warikire na njira ya thirikari warikire na muingi ni ki giatuma njuge ona omwe ni kiria ta imagine ati mundu ringi uratuthikiriria ri brother yake kana mwana wake ni akuire na nioi akwirire kuna muoyo cio mweri urathaka naguo no cio ndangithikiririo ru ukamenyeka wakinya 800 ruwe turenda tukinye tendagwo tukinye 800 kwina kihonia hari Ngai tutingikinya andu makinya 800 niguo ukamenyeka ati ng'ania ni arari andu niguo andu yani niguo andu metagirira hena njira cia kiroho cia kumurika maundu macio nigetha atiriri andu wa mbere number 1 andu macokio urutani-ini wa Jesu etuo Jesu uga tondu mundu wothe tari urutani-ini wa Jesu no wa shaitani na for example ya urutani wa Jesu itikuga ndugete mundu baba akora andu othe manyitwo niguo ni tondu tu ni twatiganire na Jesu ni ithuĩ twifuataga ithuĩ mundu efuataga yani mundu niwe wirithagia itawega thina ria wiho muhunjia erithagia na akarithia ng'ondu na wirithio cio wake niguo atia kwirithia ni kuga atiriri muhunjia arafuata watho wake we mwenyewe niguo na watho cio wake mwenyewe agafuatithia andu aria angi akimera ni Ngai niguo ruri ni tureyonera wega atiriri ukuhotekekaga thirikari ihotaga gukinya kumenya ni gwatho ni guthukite 800 methi niguo ru ni tufati ru Ngai no heane anja tucoke ru tweterere okundu angi maranjia tugeterera makinya 800 twetagirire yani Ngai aheane njira cia kugiria ngina ka mbere kana gake kana ngina wa 10 Ngai aheane njira tukirire uguo tweterere ati makinye 800 thirikari imenye uhoro cio ndungiotekeka na tondu Ngai niwe munene thirikari niwe batie kugwa very true anyita tondu tuge na taru Roman Empire tondu ni wathaga thi hari thamaki wa Ngai Roman Empire ni wana niguo ruo na tutikinyite horo wi ati Kenya ngaki no yufuje ndagika imwe no rutiriri yenda guthina kiria na mutaratara na dakani ni andu innocent andu aria makwamite kuo magiciria ni Ngai maratungatira acio ni mabaga kuohori na nikio kuheanagwo uhoro o muthenya uhoro ucio ugakosti indo nyingi muno igonyita niguo utanoria kiuria kiu wi nigwenda andu ni ndiuga ati tufuate Jesu ni ro ndinauga ati tondu mawara maingi mehithite he Jesu noguo ni Jesu ni ogutuma direct kwi Ngai ni Jesu ni ogukwira ati wathi Johana 14 kuga ati mutigatangike ngoro ni mwihokete Ngai na ni mwihoke that means akaiga Ngai mbere nda gwika uguo ni twambe tuthime maundu ma mothe turagerera
maundu ma mothe twikaga ati ni mothingu ni tumathime na Jesu niguo na ndinoiga muruto wa Jesu tumathime na Jesu Jesu we mwenyewe niguo na Jesu ari sawa Jesu ndari muguruki na ne tutige riu kiugo kiria ndenda kuga ne tutige gutara Jesu ne tutige kwa Jacobed ura Jesu igire niguo nigetha to justify mawiko moru mawiko maitu ma shaitani niguo tutige gwika atia tutige kubed Jesu niguo tutige ku twist ura Jesu igire taru for example Jesu ne ugire ati ndiokire gutharia watho no kuhingia kiugo kiu ni gitwistagwo ekaigwa basi nona Jesu ni ahingirie watho tondu kihuthirite fulfill ahujia mekora ne mahuthagira kiugo kiu very true fulfill tathikiriria niki giya gitumi ki uhoro ucio Jesu ri Jesu yani Jesu agiukai uhoro wigie watho na unabii ciari thiini wa account imwe niguo cikiragwo account ini imwe inyo itagwo ngino muthi Tanakh Biblia iria tari New Testament tunyitane wega na niro itagwo ibuku ria watho ko ibuku ria watho ria kuite uhoro wa Musa Thaburi na nabii yani poetics books ne poetics ne mababuku ta Thaburi thimo uguo koherethu uhoro ucio riu Tanakh ya kuite uhoro wa Musa unabii poetics books na igakua kindu twitaga history yoria gwathire niguo ibuku ria othe ni rĩtagwo ibuku ria watho niguo igonyita niguo maritaga ibuku ria wa ko Jesu giukai arakuiti ibuku ria watho na nikyo riri mandiko makoiga atiriri ati akioya ibuku ria watho akihunguria ati Isaya niguo no Isaya no wa riu tugitwe kuigira maundu wega uguo ibuku ria watho ni mare matano ma mbere no ru maritaga ibuku ria watho tondu ibuku ni rio ritanagio na Ngai riu uhoro wigie fulfill niguo ndoge fulfill watho tore Ngai aheire Musa ndukaie niguo you cannot fulfill you do it ko fulfill ni urathi koguo ni part thiini wa watho maundu maria morathi mariti uhoro wa Jesu nimo Jesu okire kuhingia ni twanyitana koguo Jesu ndokire kuhingia watho as a rule as commandment niguo no kirio kire ko fulfill ni haria Isaya ugite ni goka haria Jeremia ugire ni goka haria Amika ithano igire roiga Bethlehem Efiratha ni ugaciarwo iguru riakwa uria wari kihumo giake ariho kumo Jesu kire age fulfill niki undu ucio ndugekika ringi niguo undu ucio ru ni guthoma tuthomaga already urathitwo no gekika koguo nonyita fulfill ukagira ha tondu andu acio ni ajaja muno mikora ni mijaja niguo ciana cia nduma ni ire mituki riu magejagia gutwist atiriri nona hau uguo magira gutwist uguo ati uria Jesu ekire wika atia ati kuhingia watho ati riu Jesu akihingia watho riu no uiye tondu Jesu ni akuhingirie Jesu ahingirie maundu maria marathitwo iguru riake na nikio mutini ugire atiriri mothe ne mathira maundu makwa mothe maria maritio thiini wa watho na unabii ni mathira undu uria wothe wari Jesu agerere no mathira no ti watho no maundu macio maria mari maundu macio ari agerere maritio thiini wa watho niguo no rathi maundu ni ta mariku maundu maria ari ahingie yani ahingie thiini wa watho maundu megie magongona ati mburia igongo ng'ondu ya igongona irutagwo na nona ng'ondu ya bathaka ona thijagwo tarikina maundu macio mothe uguo agiuka ahingitie riu gikorwo atiriri
maundu macio no mo tondu ni maria marathitwo thiini wa rathi maria agoka kuhingia no uhoro wigie taru guka kwario guo taru guturaria haha ni ndinoka kuhingio kuhingia kuraumana na guka ni ndaugite ni nguka na ni ndoka igonyita hau no kuhingia kurokira no maundu maria turaria hatiri horo wa kuhingia riu ni guthie twathie na mbere no horo turai na mbere na ki no horo no thiini wa horo cio hatiri horo wigie ati ungiuga ati njukire ati maundu maya nimo njukire kuhingia mandiraria gukai nikuo kuhi ndiganyita niguo ndanyita guka kwa mundu guka kwa Jesu na nio bra ku niguo kuhingia urathi uria wi thiini wa watho uria waugite ni agoka ABCD ni okire na kihingia niguo koguo tutige gutara Jesu tondu thiini agithie na mbere no ugatiriri ngumwira atiri nama gutire kairia kai kana kakuro gatiga gathengio watho-ini ngino uhoro wa mothe ukahingio uriku maundu maria mothe meritwo ati mundu mwihia taru Isaia 66:17 eroiga ariya ngurwe ni makanino undu ucio ni urwahinga gutire undu ucio ndukeherio nginya uhinge ni tondu uhoro wa kuhinga no urathi niguo ti uhoro wa watho hingaga ni urathi niguo manyita no na uhoro thiini wa watho uhoro wigie matua ma cira maria makihoto ma Ngai nimo mahingaga na mau makoragwo maikarite ta bado tari urathi nimo moka kuhinga atia mundu mwaganu gutire hindi atagakua wakua ni uhoro cio ndwahinga you fulfill niguo manyita uhoro cio no ahinga kuringana uria mutaratara wa Ngai uha kundu ngiuga ati Jesu ni okia kihingia watho ati riu ati no agiritio koroga riu twikage murogi te Jesu ni atuingiria watho nitonyitana riu hau hekiria koguo tutige gutara Jesu uria Jesu igite ndukahoere bara ndugete mundu baba ndukangose maundu macio mothe ni tutige kwanja kuga atiri he Jesu akiugire ugoci wa Jesu ukaga ni gutia ti uhoro wigie tuna kuabudu ni gutia kiugo utite kiugo ni gutia Jesu no ru kumuria na miromo agacoka gutindike thi muthenya wa mwisho wa kinya auge gutire hindi ndaku itho muhunjia kana we munabii kana wiki oko ndwikaga Jesu ugite ndwikaga baba wa Jesu Ngai ti Joseph uria thanite muthenya wa mwisho Jesu ni agupromisite Mathayo 7:21 hena promise ya gukuruga niguo oko ndwikaga koguo ni turore ciiko citu na tucithime na uria Jesu ugire niguo ni tucithime na uria Ngai we mwenyewe ugire koguo maundu macio taru maundu morathi mothe makihinga taru hindi ya uhoro wigie ati uthamaki no handwo Kenya maundu macio ni tugathoma ringi maundu macio tutigathoma niguo na ndothe mamenye maundu macio tutigacokera hau ati tuthome ringi tutigathoma asa tugeka atia riu ni guthii tugathie na mbere kondu maundu mau matwika full filled niguo taru igikiuga atiriri uhoro wigie ucio igikiuga ndokira kuhingia watho ni mwenyewe igikiuga ndokira kuhingia watho maundu mariku maundu maria mareritio thiini wa watho atiriri ni guoka one word order andu manyitane andu metaukwo mafuatage Ngai na kirikoro kimwe ndokire kuhingia no ruwe uhoro wigie kuiya ndokire kuhingia no ururia urathi niguo uhingagio uhoro wigie watho ni undu ubatie gukorwo gika ngino cio goka andu othe otiri horo wigie kuhingia ati riu no wahinga tondu riu kuhingia ni ta kuga ni wekira riu full stop ni wekira koma tondu riu horo no wahinga riu undu uria wikiragwo koma kana undu uria wikiragwo full stop riu no wahinga ati ni okire na akiambo muteini uhoro cio no arathitwo ni Isaya guka kwambo ati na guthecwo hatiri hindi agathecwo ringi ati umenga thakame maundu macio ati amwe maayanga na thakame angi maundu macio gutiri hindi magekwo ringi koguo ni ahingirie nekirire gaturumo urathi ucio niguo no tiwa ti watho
no maundu macio me thiini wa watho nikio hahuthagirwo ritwa riu na nikio ahuthagira ritwa ki maundu macio me thiini wa watho no mahinde mahingio ni morathi tuthi kiuria riu ngucia ndu ndata uko hau tarĩria niki kurathire na mbere ona tikete ati ni kiuria kinene no kaundu karia karekikire na ni kuri andu marendaga kumenya ni uhoro wigi ntwekire interview ya mundu akitaririo maundu maria agereire maundu maria agereirio na gitekire jugi atiriri tondu andu matiramenya ni uriku ucio mutumia ucio ni umuwi ni uriku tatariria mutumia ucio ri ni kuringana na rendi muwi ni hindi ria murari na road show Sunday actually ni no twaragia nake mundu ucio niwe wari mwene road show ndiari njuge niwe wari mwene road show iyo ndiari njuge yani tutiari tuge ati maundu atutuge maundu macio no wari ki mwene road show ne wekite kila kitu wafandite kila kitu riu no ndiari na information njega undu ritungiahotire kwaria na andu mamenye ati una nona by the way esiragia ni ukunjira ni gwanjirire riu ni ndo wanjirire uguo by the way ni heto wira waku ya video riu wanjira niguo nyita niwe ki niwe mwene na hena maundu maingi muno ona nyabangite ingi nyingi mugika rugano rwake uri kuri agereirwo na kuringana rugano ruu amwicitwo auge ni ngai undu riu hari hakinya atiriri ati ungiaga kuga ni ukugayana mahitia nau na shaitani na hitia ni ukugayana riu akiona atiriri ungienda gukiuragwo ni ngai kana shaitani oragia mwiri kana oragia mwiri ugutigira oragia mwiri kana no riu hakinya hau guo ukabidi ucoke mwena wake mwena wa ngai tondu ngai niwe wakugitire matige ya gwike undu no makugitire kwi ngai matige kugitire riu gikorwo tugika rugano ruu guo rugikorwo ati ni runa ati ni roroina mitaratara ya gatiba ya kugweta maritwa ya kugweta ritwa no thiini wa uhoro wa ngai ndunite watho thiini wa uhoro wake thiini wa ngai hatire watho gutiri watho mune niki thiini tariu tukiheo kana mutaratara uria heanitwo tuge Simon ona kioneki ngiona kioneki thiini wa mutaratara uhetwo thare guoti thiini wa Jeremia 23 ongeja hara 28 kwiritwo uria wonete uge niguo uge guo koguo ungiona ngina undu muru na wirwo uge oni ukuga guo riu gwika atia riu igoti hau riraingirira ki atiri aikorwo nginya religion yatigaga yarathana ekorari we wiritwo uge ona na undu ucio ona ni ukwirwo ati taru kadeno ya hurirwo ruhi no yarire Ahabu tiguo ndirauga ino yetagwo atia endo no ya hurirwo ruhi endo muri atia uhoro wa mani atiriri wakwaria ma uhoro wa mani atiriri wathi bara-ini ndwicoka na ndari ati ukara bara ni ikurwo kandi ikurwo niguo bata wathi nduriga atia nduricoka na gutiaruirwo na kandi uri acokire koja amwire direct we uguo no rocio ikorwo ni mwandike tuthomage katiguo uhoro ci waririo wazi tondu uguo ni gwerwo riu ni kwirwo ritwa koguo kungikinya ni uhoro wigie ngai ndirona wira wa igoti riu ri ni kunyitwo mwanyitirwo kuringana uria twaririe mukigirwo njoro itiko tukigirwo haria mutumia ucio ndaheanite namba koguo riu we niwe wagi ne within namba yakwa niyo yonekire riu magiturizi makikora njiro twaja twi handu turaheana uhoro mwangino yuka arawi ndi niwe andu acio bado arafu ti borithi tondu ti borithi he maundu makoragwo borithi moka uguo ti uguo ni aria magwitaga uria gwita umukiria andu akiria intelligent acio magwitagira haraihu magoka makwira ugikuo riu ati kwina uhoro wa ati njuke nyonanie uria riu meciritie ati riu ngina ati we ni ekura uyu je andu ati kwirwo guo ni urauga makama ni kumea ku ndoka ha ona ndarabatara kugirwo akirehe ni na mugikorwo mwi ina custody ni tugikorwo riu tukiandika maundu guo kiuguo nigetha riu gukorwo ati uhoro ucio ni uguthi igoti uguo ni uhoro ucio ni uguthi igoti ugikorwo ni uguthi igoti-ini na no bado ni gwatwikire andu
no maranirie ati no kwaranirio atiriri aria mandro nitwatigire ati riboti aria maranirie mamenye ndu uria tugwika kana tuthi gotini mundu ni maigana meri no wahingirirwo ni undu wa horo uyu wa no wahingirirwo ni undu wa horo uyu wa ma ndu na undu ucio ti thina niki uhoro wa Ngai ni uri maundu maingi tondu no ume no wetwo ume kaina kana no kwira ume uthi urare handu uguo mahutini ni undu undu fulani anyita no ume ura ugeke atia niguo ru mahutini papa na kure na kure uriro ho niwe he waigua wi sawa ku hatire yani hatire thina niguo undu uria tangika undu uria tangikwo ni atiriri ni undu mundu erogwa atiriri ikara ha mwaka ndugikara uguo ndagika ithangitikira tondu riri he maundu maingi mangikoma marugamite no ru ti uhoro wa ati ni muthenya umwe thigathi kuiria ngathi kuithano maundu macio tondu no ukorwo ugikwo uguo nigetha undu ucio no hanikaga kuongerera mundu hinya atia taru kwa muhiano uguo Daniel ikaria irima ria muruthi ndaikaria ngathi gucigana ikaria thiku ithano kana kwihingia hingire thiku ithatu ru kuria irima no ru atiriri makiriria kuhutithia miruthi makiriria gwika ate makiriria gucihe irio na ndarario no ni eko no ru atiriri ndangirwo ku mwaka Ngai ndangigitikira ningi ni tuthiko guo twago prove so igana ita ni tuthiko tunini ni goiga tuthiko tunini ugo twago prove atiriri Ngai no wake hoto niguo mundu kwenda gutaririo horo ucio makiria ri ni agukuhurira thimu itiguo niri twambe turikirie hau umuthi reke rushwa here namba yake ya thimu mundu kwenda kumenya horo ucio makiria na igoti-ini ni Thursday kuringana na ranja itiguo mundu uria ukenda kuigwa maundu macio makiria ni ukuhurira rushwa kuria makandara no uria gakenda kumu escort ndara mukirumagira watho twathie kuri igoti-ini muthenya wa Thursday nundu wa one of our own Mr. Rusho Mwangi 0705 560 757 0705 560 757 thaici uhu medandike message ndakanyandikire WhatsApp message kana kuhura thimu. God bless you so much, tunawapenda sana. Thayo